Thimũ Wairimũ thaa 4. Mwana wa pastor thaa 4 nja areka atĩ ũtukũ? Geria kũrũgama ũguo. Yaani niko hapa sina kushikilia babe, nakushikilia. Ah, wewe unaweza fika hata Karatina. Wewe no kinya kinya Karatina. Jangweni. Wewe usijali. Si I got you, tunaenda tu na barabara tu sisi wawili. Wewe, mimi naenda kwa mama yangu. Na mama yangu ni Ndũrĩkĩmenya mũndũ arĩ kana arĩ mĩtego-inĩ ĩrĩkũ ya ngoma, kana arĩ thĩna-inĩ, kana arĩ kũ. Adam Fred na bwana yake Mr. Fred. Kai. Unahitaji maji? Kanisa, tumsifu Yesu Kristo. Unahitaji maji? Maji lazima umelala. Maji. Wewe wacha jokes, man. Na ndio kulia kana no patamu. Mashaitani ndagoja kwa mama. Yoma. Eh. Ndukagerie ku. Acha. Ndukagerie ku. Ndukagerie kuoya thimũ. Sivyo, sivyo babe. Ona, ona, tulia. Ona. Sasa atasikia uko tipsy. Nĩakũigua wĩ tipsy wahũra thimũ. Thaa icio no ũguo ũraigua, thaa icio no ũkĩhũra thimũ ũguo kwanza araigua. Waigua mũnungo wa njohi kwanja. Thimũ-inĩ. So relax. Fanya aje? Oh, missed calls. Nĩ ũkũnjĩra kũrĩa uma? Ngai nĩ agũteithie ũke. Ona, ona. Niko na funguo za home kwetu. Kwao. Tunaweza enda, relax. Sasa No, tũgũthiĩ, sasa sasa ine. enda tukumwira. No, enda rero atĩa? Matirĩ akwa aciari akwa matirĩ mũciĩ. Walienda convention Limuru. Mi ndo niko home. Nikĩo ndĩrakwĩra atĩ tũthiĩ. Basi Ine ine tũthiĩ tondũ ngĩinũka imũre biũ. Huwezi enda home hivi. Tũi tũthiĩ. Ũinũke tũthiĩ gwakwa. Ah, gwitũ. Kai. Nĩguo nginya nĩ gwa aciari akwa ndĩragwĩta. Nĩ kũ dominate. No tũgwĩka atĩrĩrĩ. Ona ithuĩ Tũthiĩ gwitũ. tũrakĩgĩa gwitũ. Tũkũgĩa gwitũ nĩ tiguo? Na twake kanitha witũ. Twĩke atĩrĩ, tũthiĩ mũciĩ. Sawa. Twende, usijali. Tũthiĩ bara nĩno. Angĩkorwo athiire kũ nĩguo maragĩkidnapwo, nĩguo maragĩkora maũndũ, lakini simu hachukui. Tũrĩgĩkoma tũrĩka atĩa? Ngai, ũraire kũ Wairimũ? Ndĩrarĩ kesha. Atĩ keca? Ndirikana ngĩkwĩra nĩ kesha. No, nĩ ũramenya mũirĩtu kũrara nja it is very bad. Na kwa nini haukunichukulia simu? Thimũ na nĩ kũhorera horire. Na kii gũtirĩ hĩndĩ ndĩrahũraga ngaigua nĩ ĩraingĩra no ti kũherwo. Rĩu ũmenye twĩ kesha rĩ, ndĩrakorire kũihũrĩte. Rĩu harĩa ndĩraikarĩte hakuhĩ na gĩspika. Koguo na thimũ nĩ mũndũ ona ndaraigua. Ma nĩ ndĩrakwĩrĩte mami. Nĩ ũramenya niĩ ndingiuma ũguo thiĩ ũguo. No ndakwĩra atĩrĩrĩ. Hey, daddy. Good morning, hey, daddy. Morning. Nĩ kũrarĩria thimũ ndoya. Aca, ona nĩguo ngwĩraga mam, ndĩrathiĩte kesha hwaĩ. Ũrathiĩte kesha kũna niĩ ndiratangathĩte kesha kanitha gwitũ? Aca, aca, ti gwitũ. Hena kanitha ũngĩ mararĩ na kesha. Rĩu ndĩratua gũthiĩ kuo. Atĩrĩrĩ Wairimũ. Ĩndĩ yoka nĩ ũthiaga kanitha kesha cia kanitha ingĩ kana ũthiaga kanitha kũndũ kũngĩ? Aca, thĩna nĩ rĩrĩ daddy, nĩ ndĩrendaga gũthiĩ kesha. No nĩ ũrĩa arauga, no nĩ ũrĩa Kaingĩ- atĩrĩ, baba guo nĩ anarega mũtige gũtinda mũgĩthiĩ ũmaraya wa kanitha atĩ ũrĩ gaka, wĩ gaka, Aca, wĩ gaka. nĩ kaingĩ mũgĩbanga kesha ndikoragwo kuo. Noguo. Ehe. Rĩu No tondũ wona- no tithi tũrabangĩte rĩ, ũrathiĩte kũ? Nĩ ũrahoete mami wanyu kana ũkahoya rũtha ngakwĩra ũthiĩ kana ndũgathiĩ. Kwanza nĩ gwa pastor ũrĩkũ ũcio? Nĩ ndĩrerĩte mamu ngiuma. No Niĩ ndiraririkana no reke tuge atĩrĩrĩ ũhoro wa kwanza wa gũthiĩ ũkaga kuoya thimũ ũrenda kũnjĩra ũtukũ mũgima ndũnamenya atĩ thimũ nĩ ĩrahũragwo. Mami ti kwĩraga githĩ njekwe harĩa ndĩraikarĩte kũrarĩ na maspika. Rĩu mũndũ ona ndaraiguaga. Ona ndũraroraga thimũ. Rĩu mami mũndũ e kanitha nĩ aroraga thimũ. Aca. Akĩrĩ ũguo mũtũthomithĩtie mũndũ. Wacoka yathiĩ mteja kĩroko nĩ ngũkũbũrĩire. Nĩ thimũ ĩhorire. Rĩu rĩ, maũndũ macio mothe ũranjĩra rĩ, kanitha ingĩtigana nacio. Waigua gwitũ keca gwitũ ikaraga. Ũikare ha? Aha. Keca icio ndikwenda gũcigua rĩngĩ. Mũirĩtu kũrara nja na tũtiramenya kũrĩa arĩ, that is very dangerous. Nĩ ũru. Nĩambĩnginyie thibitarĩ. Wairimu. Yeah, rĩu rĩ result ciaku nĩ ndagĩa nacio. Results no tondũ kũrĩa kwĩna andũ rĩ nyonaga wega twarĩrie twarĩrie haha kũringana na result ciaku nĩgetha twambe twarie ndagĩka itarĩ nyingĩ. Ndikuga nĩ ũru, ti ũru, no ningĩ result ciaku cironania mũndũ ũgwĩtwo Wairimu nĩ wohete nda. Ndũgeterere ndagĩtarĩ. Kindly, kindly, please, cokera. At least rita rĩngĩ rĩmwe. Just to be sure. Alright. Thikĩrĩria ona ndiabatara gũcokera rĩrĩa ũkwĩra mathĩna maku ithe ndũkire ona wanjĩra mathĩna maku symptoms icio ciothe ũnjĩrire rĩ ciuma cia mũndũ wohete nda no nani nyuma na nganja tondũ rĩrĩ ũrĩa ngũ nĩwanyita rĩu rĩ okay thikĩrĩria thikĩrĩria rĩu na no nginya ũkĩ accept no atirũka no ũrĩ nĩ gũikara handũ harĩkũ mũndũ angĩgwa ndaikaraga hau waigua ona kwahanĩka ũguo rĩ mũndũ ona ndingĩũĩ harĩa ingĩruta tondũ ĩno nĩ ndeto ĩkũ affect nginya kanitha ũyũ nĩ mũirĩ ũyũ mwana ũyũ mũirĩtu wa pastor. Ĩka. Ai. So reke tuge atĩrĩrĩ tondũ tondũ kĩrĩa kũrĩ andũ ngũtigĩte gũkũ cia kũrĩa kwĩnayo nĩ ngũtigĩte andũ gũkũ thĩiniĩ no wĩyũmĩrĩrie tondũ gũkĩhanĩkire rĩ ũgwĩka atĩa no ningĩ mũkorwo mũgĩka atĩrĩ mũthikagĩrĩrie ũrĩa mũrahunjĩrio sasa. Uma kũthire. Nyambire gũkinya taũni. Kaĩ kwĩna kuna kitu mbaya? Aca thimũ thimũ nĩ ĩgũire no nginya nĩ yunĩkire gĩcicio rĩu nyuma gũthondekerwo. Thiĩ tunyone kana nĩ ngũthondekerwo. Ta njĩra atĩrĩrĩ nakorwo rĩu ndĩrauga atĩa kwani uko na kashinda? Aca. Ngona ngona ũrĩ mũnogu ngona ta ũtarĩ na mundi. Aca mami nĩ kĩrĩa nĩ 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 mweri ũrathumbũra mweri ũyũ ndiũĩ nĩkĩ wĩkĩte rĩu ndĩraigua nogereire. Ĩĩ nĩ period ĩrathumbũra rĩu ngaigua nogereire. Ĩĩ. Ndũkĩũĩ mũndũ no akĩmake atĩ ndikwĩrega yani ũkoneka. Aca rĩmwe rĩmwe nĩ aca kaingĩ ndĩnemagĩrĩra No rita rĩrĩ ndiũĩ nĩkĩ ĩranemerera ũguo. Nginya rĩu nginya ngaigua ta ndĩrahenũka nginya mũgongo. Pole. Ĩĩ. Airĩtu airĩtu me maũndũ maingĩ. Ĩĩ. Rĩu ndoka tondũ ngũtũmĩtwo nĩ my mom anjĩrĩte nĩ mũrarĩtie. Ĩ hena hena ndeto arahutagĩria aranjĩrĩte Eh, aranjĩrĩte hena kaũndũ kataragũtwarithia wega okay. aranjĩra wĩ mũritũ Eh, na nĩ wendaga kũruta nda mwĩna kairĩtu karĩa getagwo Joyce. eh, Mhm. nĩ mũtungatĩri rĩ Mhm. nona tũrĩ o ayuthi Mm. rĩu tũtihikĩte rĩu arabu no kũritũ Rĩu na ningĩ mwĩra atĩrĩrĩ niĩ kĩhunjio kĩrĩa ndĩmũhunjagĩria rĩ ndĩmũhunjagĩria mũikare mũrĩ athingu Mm, na nĩ mũragĩterethire maũndũ maya marahanĩka ũrĩa ingĩmũmĩrĩria nĩ atĩrĩrĩ eh, gũkorwo na nda ti mũrigo ona kũrera mwana ti mũrigo mm, mũtikarute nda ĩyo kũruta nda nĩ mehia mm, nĩ ta kũraga hatirĩ bata mũrage kĩũmbe ngai aheanĩte mm, ũrĩa ingĩmũhoya nĩ atĩrĩrĩ mũciare twana mũrere mm. yes kana nĩ ũritũ ũrĩkũ ũraigua ta wĩna ũritũ getha ũtuĩke nĩ kũruta mwana Rĩu thaa ici tũrĩ o hau harĩ aciari gũtirĩ wĩra ningĩ gĩthomo nona rĩu nĩ mũndũ no atigire cukuru rĩu rĩu rĩ cukuru nayo rĩ hau ũkinyĩte mũndũ nĩ acoka nĩ ambaga gũciara kana arerara hanini agacoka acoka cukuru mm, ũcio nĩ ũndũ wa mbere ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ eh, gũtuĩkaga mwana okaga na thani yake ndũkuga atĩ ndũgũciara mwana tondũ ndũrĩ na mbia ngai nĩwe ũheanaga no ũgĩe mwana ngai akũrathime na wĩra mwega mũno no ũgĩe mwana ngai akũrathime na mbia yes ndagĩkũigua mũtungatĩri mm. Msiri. Ni nini? Si hata kwanza unisalimia. Nataka kuangalia. Waidi Monike. Kuna nini? Si unajua unaweza niambia kitu yote. Dada. Niko na ball. Niko na ball John, mimi sijui tunaanza wapi, mimi sijui tunaanza. Cheki tu tu. Umeconfirm, umeconfirm kwanza. Nimeconfirm nilikuwa usi jana, nimeconfirm niko na ball. Sijui tunaanza wapi. Okay, okay, okay. Okay, tulia kwanza. Tunaanza wapi? Tulia, tulia na, na, na. Acha ujaribu kutafuta solution ya hii. So unajua shida ni bado. Unajua bado sisi ni tunakuwa leaders wa youth hata kwa kanisa. Unasema leaders wa youth, mama, babangu ni papa wa kanisa na mama yangu. Naelewa. Wako ni elder. Tunaanza Tulia, wapi? tulia kwanza, tulia. Wanajua. Tunaanza wapi? Wanajua, wanajua mapero wako wanajua kwanza. Hawajui, sasa ninawaambia. Okay, sawa. Sincerely ninaambia babangu Sawa, namwambia. sawa, sawa. Kama hawajui kwanza. Sawa, sawa. Sawa ni. Okay, okay, okay. Cheki, usijali. Sijali. Sijali. Ona, tulia babe, tulia. I'll take care of everything, okay? And I got you. Okay? Sawa. I got you. Usijali. Ni wawili mtakuwa responsibility yangu. I got you, okay? Mũndũ ũgwĩtwo Wairimũ rĩ okire na thĩna wa kawaida ithuĩ ndikĩrĩ ndagĩtarĩ ndigũkĩmũthima. Ah, Okĩte na thĩna ũrĩkũ? Rĩu okire akiuga anga nda ngathiũrũra anga na gũtahĩka rũcinĩ ngĩmũria atĩ rũcinĩ akĩnjĩra ĩ na you know tũmaũndũ tũu ũguo. Rĩu ndeto iria aheire ngĩngĩta hai no ngĩgĩa na nganja no ngĩthiĩ ngĩkĩoya ithimi ngĩoya ithimi Nĩ atĩa wonire? Rĩu ithimi ciake rĩ mũirĩtu wanyu gwĩtwo Wairimũ rĩ nĩohete nda. Aca. Mwana reverend. Rĩu ona niĩ kĩmako gĩakwa kĩarĩ kĩu ndiĩtĩkagia. Ũtenda kũ imagine. Abotie Eh? Angĩgĩa ibu atĩa na tũrĩ andũ a kanitha? Nĩ ũra imagine rĩu ũkĩthiĩ kuga harĩa mwana waku atĩ akĩoneke na ibu hau nĩ arakwĩria nĩ rĩao? Rĩu hĩndĩ tondũ mande rĩu ndĩ tũimũ ndingĩũria icio rĩu no nĩ inyuĩ mũngĩka atĩa ona ndĩraigire nĩ amwĩrĩte no ningĩ rĩ ũhoro wa kũũria atĩ atĩ angĩgĩa ihu atĩa ona mũirĩtu ndarĩ na thĩna mahĩtia ndirona marĩ make. Nĩ mao. Kũrĩ handũ mũbĩrĩte. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ wega mũno atĩ mũciari tawe nĩ ũkwaria rũtũrĩko ũguo ũkuga atĩ nĩ mũciari. Reverend gũtigwaria ndaria rũtũrĩko niĩ ndakũmera ũhoro wa rĩu rĩ ũratũturia maita rĩa kerĩ. Mamũkanĩtie gũthiĩ thibitarĩ. Mamũkanĩtie. Wega. Wega toka wĩkĩire ũikare haha. Ta iga mbagi hau ũikare haha. Ikara iga mbagi hau. Wairimu. Nĩ atĩa ũyũ ũtatwĩraga? Kana nĩ atĩa ũyũ ndagĩtarĩ arauga na kĩrĩa erwo aruga na na ndũratwĩra? Wairimu. We. Wairimu. Enda ni njakwĩrire ũkauga no ndoigire. Oh. Koguo maũndũ mothe tũtoĩ. Wairimu. Tatwĩre ũguo na kanua kau gaku me ũtwĩre what is wrong and what is there. Are you pregnant? Wairimu ũreta na njĩra ya ũngai we. Tatwĩre ma. Wĩna ihu kana ndũrĩ? Ongea. We rĩu. Mwana wa Reverend njoke ndore na kũniĩ. Gũconorithia kanitha. Rĩu nĩ ũraima rĩu no tũkaria mbere ya andũ. Tũriugaga atĩ ithuĩ rĩu tũkuga atĩ tumeisha. Thoguo mũndũ ũratuĩka bishop mũthenya ũngĩ. Ũcoke gũtuĩke atĩ tũbunjagia maĩ tũkĩnyuaga njobi. Tiye kwĩrira hau. No mwene wĩra ũcio. Nĩ ũrorio. Ate? Ate John wa Elda. John ũyũ. Atĩ kĩ? John ũyũ. Johnny. Oi. Ate? Ate ũũ? Nĩ John wa Ũrĩkũ? Elda. Kũmũigĩrĩra kana nĩguo kũrĩ? Ndingĩmũigĩrĩra. Ate atĩa? Ũgũtwĩraga ũrĩa tũtarerete mwana. Rĩu waku nĩ kũrera ũrerete wega. Wairimu nĩguo ũguo ũrauga? Na inyuĩ mũmenye atĩrĩrĩ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Nginya kanitha. Mũmenye kanitha rĩu mũtigũkorwo na kanitha. Mũrigo nĩ wa mwana waku. We nĩwe watũthũkirie maũndũ mothe. Ũcio witũ na nginya kanitha nĩwe watũthũkirie we. Enda. Atĩ Wairimu agĩrĩire. Enda, enda. Enda. Haya, enda. Ũcio nĩ Elda waku. We nĩwe wanjĩrĩte tũmwĩkĩre Elda hau. Wairimu ũgĩthiĩ na kĩoneki kĩnene kĩa ũhiki waku. Kĩoneki. Kwanza wacha hivyo. Wairimu na nĩguo twarĩ na hope nawe. Wairimu thutha wa gwĩka maũndũ mega ũguo the not to disappoint. Ta handũ kĩciĩtwo nĩ ndarigwo na ngũtũcira rĩu. Nĩ wenda gũtigĩra cira ũcio tũcira ũcio. Wandigĩra cira atĩ nĩ mwene igu. Ũkĩra ũthiĩ Wairimu ndikwenda ngoma. Ũkĩra ũthiĩ. Ũrathiĩ wĩcekebetie ũguo nĩguo wecekebagia mwĩna John kana mwĩna andũ. Wairimu rĩu tũrore na kũrĩ igongona rĩakwa nĩ ngwĩrĩirie rĩa gũtuo bishop. Macoke maigue ningĩ na kĩrĩkanĩro kiugaga mũndũ aratuĩka bishop no nginya akorwo arerete ciana ciake wega. Akorwo wa mũtumia ũmwe arerete ciana ciake wega. Ũcio nĩ mwana wakwa ũrĩa mũkũrũ. Rora ũrĩa arahana. Menyera twĩka maũndũ maya na ihenya we. Wĩcirangie na ihenya tũgwĩka. Yes. Elda. Niĩ ndauga njoke. Ngwarĩria we Reverend. Elda. Tondũ we nĩ mũhunjia witũ. Elda ndagũthikĩrĩria. Na tondũ wĩ ndagĩtarĩ rĩ, Ũndagĩtarĩ-inĩ waku rĩ, rĩu tũtekũhithana rĩ, gũtirĩ ũndũ tũngĩka. Ũrenda kuga atĩa? Rĩu ciugo icio ũcihũrithanie wĩcirie ũrĩa tũngĩka rĩu. Tondũ rĩu rĩ, tondũ njĩra ĩmwe ĩyo ndĩngĩũka. Angĩkorwo nĩ ũkũhe solution rĩ, kanitha ũrũgame rĩ, hatakĩrĩ na thĩna. No rĩu tũtiagĩthũkia mũno. Naki? Ũrona nĩ sawa, ndũĩ nĩ mũhunjia, ũrona nĩ sawa. Niĩ hakwa ngonaga ĩ sawa. Kanitha ũreka ũrũgame. Hakwa ĩ sawa. Nĩ na githĩ ũkuona ta njĩra ĩyo? Wĩna option igĩrĩ. Mareko mathimũ college Mombatha macoke na mwana mahikanĩtie. Na rũgo ĩyo ĩngĩ ya kwa boat. Niĩ ndĩra support ya kwa boat. Gũtirĩ mũndũ Na niĩ chini ndĩrareheo. Tondũ wa rĩrĩ, nĩ yahitha maũndũ maya, gũtirĩ mũndũ wamenya, we ndũkauga tondũ nĩ mũriũ nĩ mũriũ waku, ithuĩ tũtikauga tondũ nĩ mwarĩ witũ. Na tondũ hatirĩ mũcirika ũngĩ ũĩ rĩ, no ithuĩ rĩ, tũtihũthĩre njĩra o ĩyo. Nyina itũ marauga atĩa? We to we ũkĩũĩ mũndũ ũrĩa ũngĩteithia njĩra-inĩ ĩyo tondũ ũkĩrĩ o ndagĩtarĩ. Ĩ rĩu nĩ mũramenya nĩkĩ tũrarĩrĩria haha? Rĩu thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ mũnene gũkĩra ũguo ũreciria. Tondũ rĩu rĩ, aya aya gũtiagĩte tondũ gũkĩrĩ andũ chini ya maji magĩkaga magĩkaga maũndũ macio no niĩ hakwa korwo nĩ ndorio tũngĩareka andũ aya mahikanie. Nĩmendanĩte. Tiga kwaria ũhoro wa kũhikania. Aya nĩngũgĩetha mũndũ. Gatawa gaka rĩ, ndĩrenda ũmwĩkĩrĩre cai-inĩ. Wanyita cai wa iria, tondũ nĩguo wĩkaga atĩ, ũgakũruta wĩra na ihenya. Wĩkĩre ho, ĩĩ ũgatukanie wega. Nĩ ga powder, nĩ ka white kahana o iria. Ũgatukanie wega, ũcoke ũmũnengere cai. Rĩu ai, gagĩkinya nda rĩ, agũkorwo akomete. Rĩu rĩ, ngwetereire haha, we thiĩ. Ndĩ o haha niĩ. Mũrarĩkanĩire atĩa nyũmba mũgwĩka general cleaning rĩ? Twaiti na nyina kaĩ nĩegũka thaa ithano. Ũmũthĩ? Ĩĩ ũmũthĩ. Rĩu njeterera rĩu nĩwe njetereire oke. Ko raigua rĩgĩcama atĩa? Nĩ nini? Eh? Nĩkĩ? Wairimũ. Hello? Ndagĩtarĩ. Ingĩra rĩu. Oh, okay, okay, sawa. Ah, reke njoe indo ciakwa ngari-inĩ. Okay. Okay. Koko. Okay. Ũrĩanguka. Ũraigua atĩa rĩu? Tiga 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 thiũrũra hanini gũtirĩ ũndũ ũndĩ. Ah, ĩĩ, nĩ gathiũrũrũka kau nĩ gagũthira. Okay. Uma na ũrugarĩ mũingĩ. Ulianguka tu nikaita daktari. Ndũkamake, ĩyo nĩ kawaida, nĩ ndawa cikĩruta wĩra no nginya ciatiga kĩrĩa, ciatiga kũ ciathira mwĩrĩ-inĩ rĩ, nĩ ũgũka wega. Ndawa ciake. Niĩ rĩu nĩ kũgũa ũgũire. So I came to diagnose you with the no nginya ingĩmenyire nĩkĩ kĩrakũgia tondũ anga nĩ ũkoretwo ndiũĩ harĩ kaũndũ ũreciria ndiũĩ kana nĩ stress wĩ nacio kana nĩkĩ rĩu anga nĩ nĩcio ci overpower mũndũ ũgekora nĩ ũgũire rĩu maitũ rĩrĩa ahũrĩire nona no gũka njũkire na atĩrĩrĩ ai karĩ ndagĩtarĩ ũrĩkũ ũcio mwathiĩte kũrĩ we tondũ rĩrĩ niĩ atakĩrĩ na ihu ndarĩ na nda ndũkũnjĩte kwatuĩkaga nĩ mũritũ ti mũritũ Aca we. ĩĩ ithimi ciakwa ciothe ciagĩka atĩ ũguo rĩ we'll take it easy. Yes, she's not Hannah. So rĩu rĩ ũrĩa tũgwĩka rĩ tũtawa tũu ndeka atĩ ũmerie thikũ inya na at least ruo rũu nĩ rũgwĩka atĩ nĩ rũgũthira nĩguo. Aca we wĩna ma. Ĩ gũtirĩ ũndũ. Roka discomfort cia ndawa. Rĩu ndawa ĩyo ĩkĩruta wĩra no nginya ĩke atĩ no nginya ũigue mwĩrĩ wĩ mũritũ no ndũkambe gwĩka atĩ ndũkambe gũkĩra tondũ no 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 ũgwe. nĩ ndawa ĩyo ĩrĩ okĩrĩa ĩrĩ ona kĩongo ĩrĩ o mu ro meciria koma tunaweza lalana bado sawa daktari. What do you mean hauna ball? Sijui. Ati hujui aje lakini si tulikuwa tumeconfirm. Unataka kunishautia. Si Fine. shout pole. Pole si shout. Okay. Lakini si tulienda kwa daktari na wewe na Si ati mimi nilikuwa tukaconfirm uko nimeenda na kwa ball. daktari. I know. Sasa kukaenda aje? Me, I think nilifaint juu like venye niliamka like mom like mom alikuwa amesimama hapo na daktari mwingine hata sijui anakaa aje. Ulipata mama na daktari mwingine? Eh, mom na daktari mwingine like mimi nikiamka hata nakumbuka hata sikuwa na feel vizuri like bado nilikuwa na kizunguzungu. Then mom na daktari wanakuja wananiambia anga anga ajiri atia. Anga, anga I think it sikuwa na ball. Ai, acha. Anga sasa mimi nikauliza what do you mean? Juu mimi nilikuwa nimeenda usi. Mimi akaniambia eti aga ni stress. Acha. Aga nimeshiria Asha, eti Wairimu. ina eti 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 nilikuwa msik. Kuna kitu ipelekani hapa. Tulienda na wewe kwa daktari. I know. Tukithiĩ nginya kliniki nawe. Nidramenya wewe Na nidramenya. ukaambia uko na ball. Wairimu hapana. Haiwezi kuwa ati this is the same place. Yenye ulikuja kuniambia good news that I'm going to be a father. Mimi na wewe tuko na familia. Then this is the same place and unakuja kuniambia ati una ball. Guys, Nataka nikwambie nini? Hapana, Hata mimi sijui ni nini inaendelea. Mimi unless kuna kitu ilifanyika kwa hiyo nyumba. Niko dali, niko dafagite mauduma. Hii naona kama ni mpango yenu. Your mom, your family, the doctor mwenye alikuwa amempigia, mtu wote hau. You're all involved in that. Na mutirendaga ithuĩ na tuke hamwe. Yeah. Mimi Jonte mimi. Mimi nishikwe na stress kwa sababu ya mimba alafu nikuje nijifanye. Unaniambia unashikwa na stress, ball ilitoka aje? Mimi sijui. Ah, mimi usiniambie hujui na nyinyi wote mmepanga huko vitu kwenu. Oh, so sasa mimi kulingana na wewe mimi ndio mtu mbaya, si ndio? Si ati wewe ni mtu mbaya lakini kama Sasa nilikuwa napanga kutoka nikakuja kuambia juu ya nini? Nikakuja kuambia nikuja nikupatie stress mimi kwa Nikiwa the Jonte ujo halagwe kama udo tamashio. Ndio atia. Taishi, who am I to trust? Ndio atia. Mwadumeni ni mtu wa kuja kanisa. Chapo. Ani nje tunaenda kufunza watoto wa youth kwa kanisa. Wairimu, you know what? Na wewe unadakaria. You know what? Tuki atiriri, tutigane oro wega. Ogo familia yanyu itarenda ithuĩ tutuĩke hamwe rĩ. No, no. I've come to realize, huh? What kind of a person you are. Jonte. I never thought. Magai. I never. Any. Okono mufagire kunjuragira mwana. You included. Asha. Cha. Siwai. Jonte. Siwai nitafuta. Usiwai nitafuta. Jonte. Never. Jonte. Never. I want Nothing to do with you or your love or your family or whatever this is, eh? Okonie no mubange njama ya kunjũragĩra nginya mwana netha nĩ tũtigatuĩke hamwe. Niĩ Jonte niĩ. Niĩ uga, you know what? Jonte nĩ ũkũhe No, Ndienda kũigua ũndũ. Niĩ ndadi niĩ nĩ ũndamwĩte ta mwana waku ni niĩ kũrĩ ũndũ niĩ ingĩkwĩra niĩ kwanza ndirenda gũkuona niĩ thiĩ kũrĩa ũgũthiĩ. Wambĩrĩrie ndeto ĩno rĩa njohi. Ĩya ndamĩonire wĩ shughuli. Ĩno tũkũnyua gũkũ. No! Ah, niĩ ndũkũndunya indo ciakwa niĩ. Indo ciaku kĩ? Ũkũndunya indo rĩa indo cia rĩa indo ciakwa mzae niĩ rĩa indo ciakwa niĩ. Karoko shughuli tũgere shughuli na kũu nĩkĩo watinda ũkĩngia gũkũ. Reke ndĩo na njoi ciakwa niĩ. Ũyũ nĩguo mũtũrĩre ũracagũra rĩu wa ũyũ wa njohi. Iyo ndũĩ. Tũkũmĩnyuĩra gũkũ. Ũrete. Ndũkũndunya njoi yakwa. Ũkĩndunya maica makwa nũ wakũragia. Tigana na niĩ niĩ ndũkondigane na niĩ. Tigana na niĩ reke njikare ũguo ndĩrenda gũikara niĩ. Atĩrĩ. Ũthũkĩrie maica maku. Thikĩrĩria. Hera. Ũke tigana na niĩ ndadi niĩ ndekiga. Tigana na niĩ. Haya, ndatigana nawe. Ndũgakorwo mũrĩu gũkũ. Niĩ maica maku. Ndũkarehe njohi gũkũ. Nĩ ũrathũkĩirie makwa. Nĩ ũrathũkĩirie maku. Nĩ ũrakuona niĩ. Ũrathũkĩirie. We we njĩtaga tũrio we ũrathũkĩirie maica. Ngai Ngai. Niĩ ndĩrenda gũkuona. Ngũkwĩraga atĩrĩrĩ. Njĩra. Nĩ mũtumia rĩrĩ tuma nake. No aririkana mwanake ũrĩa mendanaga na Wairimũ kahinda. Wairimũ magĩcoka ndimenyaga gwathire atĩa. Mwanake ũyũ wĩ hinya oneka ta ya macuma. Ũyũ wĩtagwo Jeff. Etagwo Jeff. Ĩĩ tuma nake. Na akĩnjĩra ona Jeff arĩ o kuo na akĩhanire ta akiririe ũguo nake tita akiuga tita akĩrĩ maũndũ maingĩ. Rĩu rĩ niĩ ngeciria atĩrĩrĩ nĩ tũma-invite gũkũ aciari rĩ. Ĩĩ na moke kinya na Jeff. Moka kinya na Jeff rĩ matigũkora Wairimũ. Tũkĩaria na aciari nĩkĩo nao to makorwo makĩaranĩria tondũ nawe tondũ rĩu nĩ hĩndĩ Wairimũ aratiganire na mwanake ũrĩa rĩ na rĩu nĩwona nĩguo ũrakĩagĩrire rĩ nĩgetha ũhoro ũcio ndagacoke gwĩcokera ndagacoke gũtuĩka stress nĩguo rĩ tũngĩmanyitithania na Jeff rĩ nĩ mekũgĩa na process rĩu ĩyo ya kũiguana na Wairimũ rĩ athengie hakiri ha harĩa harĩ kamwanake karĩ na nĩ mangĩbĩtia mangĩendana rĩ ithuĩ gũteng'erio wiki nĩ tũgũteng'erio ihenya mũno as a church. Tondũ ibuku rĩrĩ narĩo rĩa marriage certificate ndĩgwĩtĩkĩrie nĩ thirikari ndĩ na marũa. Problem ĩrĩa twĩ nayo rĩ no ĩmwe tu maiguane. Rĩtwa njĩra nĩ mekwende marĩ ndũgũ ona ta mena ndũgũ. Yes. Na Jeff ndiona ta acoka kwa airĩtu ndionage mwaria. Sunday no kwĩna magetha rĩ nĩ tũgacererwo no ĩyo ĩngĩ rĩ no tũhane ta twauma tene tũmere moke macere. Niĩ nĩ ngwaria na nyina. Ũhiki na niĩ rĩu angĩ ũndigĩre. Sawa. Ĩni. Deal. Mwana nĩ arakuire. Wairimũ rĩ no akĩmũhiũhĩria wega na Kristo ũrĩa ũrehinga. Icio ndeto ũrarutire kũ? Icio ndeto ndĩracitambia gũkũ guothe tondũ gũtingĩtuĩka atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ nĩ inyuĩ nĩ inyuĩ atongoria kĩgongona mũcoke nĩ inyuĩ mwauma na maũndũ mau. Narĩ kona nĩ kana nĩ ta mũndũ ta niĩ ndeto ũcio nĩ ndakuire. Ũguo nĩ atĩa? Kũũragana oragani aya mũtigetwo cũcũ na guka kũhithĩrĩra ũguo. Rĩu mwana ũcio angĩrakuire mũngĩraugire atĩa? Ũcio nake ũrakuire nĩ mũrarĩire. Nĩ mũrĩ thoni. Rĩu rĩ meciria maitũ mararĩ gũ safeguard kĩgongona ĩ. Oh, nĩ wetĩkĩra rĩu. Eh, sasa umekubali. Na rĩu ũguo nĩguo mũgũbundithia andũ rĩu rĩu Wairimũ we mwenyewe rĩ Wairimũ rĩu egũtũra augaga atĩa? Rĩu rĩ reke okay ndagũthaitha atĩrĩrĩ please ũkwenda kĩ ndeto icio ikinye hau tondũ rĩu rĩ no please reke reke nĩ ngũkũhe 10,000 ma ũkire ndeto icio na waigua mũndũ akĩaria ũhoro wa ndeto icio 10,000 nĩ nguoya no rĩu nĩguo mũrĩkaga yagĩa rĩngĩ. Ĩhĩ nĩ twathoma. 10,000 na gatĩ. No sawa nĩ ngwarĩria. Ingĩra na thĩinĩ ũrehe mbia kana ũnjĩkĩrĩre thimũ-inĩ na ndirĩ nayo. Nĩ ngũgwĩkĩrĩra. Na please ndeto icio mũndũ wothe ũraigua ahutĩtie ndeto icio ũthiĩ Cio ũkĩmera. ti menyeku mũno ĩ no ti wega mũtineka wega. Kwaria ma ti wega. Na niĩ ngĩhetũkĩra kĩrabu-inĩ ũguo atĩ nĩ ndĩranyuire njohi. Na kwanja hĩndĩ ĩyo maugaga nĩ ndĩranyuire njohi niĩ ndathiĩ kũgĩra cĩnji. Rĩu reke ndeto icio ikinye hau. Nĩ ndagũtũmĩra. Ĩ naho ha gatĩ. Ndigũkĩaria na mũtungatĩri. Ĩ no mwe niĩ ndihũraga ngoro. Niĩ ngũmwanĩka ndagĩka. Rĩu ndũgũgĩtuĩka. Hiyo ni makosa sana. Rĩu nĩ ngwetha nĩ gũtuĩka kĩrĩa assistant secretary. He, Ngai ndarugagĩrwo ana ngĩrugĩrwo ngima ndarĩaga. Gacaru. Wewe atĩa? Ũrĩire kũ? Niĩ ndorire biũ tondũ rĩu rĩ. Ngai tamenya ona kanitha twĩrĩga ma serious. Ona Kwĩrĩga rĩ? Ndikwĩrĩgagwo narua nĩ tondũ kanitha ĩyo rĩ ĩna ũhinga mũru mũno na nĩ kwĩrĩgĩte gwĩkĩka gĩcanjama kĩũru mũno. Wairimũ akagũra ithe ti gũkua arakuagĩra thibitarĩ akĩruta ihu rĩa John te wa elder ũmwe wa hau wa kanitha. We. Atĩa atĩa? Yes. Wairimũ nĩ wĩrĩgĩte kũmuona kanitha. Tamba ũteng'ana na Wairimũ uga John te wa elder fulani. Rĩu ndiramenya nĩ mũriũ ũcio nĩ wa mũciari ũrĩkũ hau. Nĩ wa elder fulani. Ĩ maranyitanĩire John te agekĩra mũirĩtu ihu magacoka makanyitanĩra na aciari na kũmũruta. aciari gwa aciari. Aciari arĩkũ? Na niĩ ndirĩ ndeto ta icio njiguĩte na John te nĩ wakwa. Kũrĩ ũndũ ta ũcio niĩ ndĩ ndĩraigua Gacaru ũigua na inyuĩ acirika nĩ mũtwaraga ũru mũno. Aba ndũci. John te is nĩ my waku. son. Thiĩ ũrie mũrũme guo. Mũrũme guo ndarenda gwĩtwo guka, kagũre ndarenda gwĩtwo cũcũ. Aha. Ũcio Wairimũ mabanga ũrĩa kũrutwo ihu rĩa John te waku. Yani ndũĩ. Ngĩrĩtwo nũ? Nĩ ndagĩkwĩra. Atĩrĩrĩ, mũcukani nake rĩ, nawe ndimũhe kanya. Amba ũtige. Na ndeto ici ti gũtwarwo iratwarwo ũrĩa itagĩrĩire tondũ Rĩu ndũĩ rĩ. mũcukani nĩ endaga kũhũra andũ Mũcukani rĩ. ndungata cia Ngai na njĩra nyingĩ. Kwa sasa hiyo kanisa inanuka kimeoza. Rĩu rĩ. Rĩu mwana wakwa. Ĩka atĩrĩrĩ rĩu thiĩ ũtuĩrie. Na tondũ ndingĩhota gũthiĩ kũria mũrũme guo gũthũke rĩ, ũria kagũre mũragĩkire ũguo nĩkĩ? Rĩu Ndũkorie rĩ, gwaku thiĩ ũrie kwa mũtumia gĩtũmi mwenzako. gĩa kũrutithia mwana Nĩ ũyũ kũrĩ nĩ ihu rĩ. kũrangĩra kanitha. Ĩ tondũ rĩu Tondũ ningĩ- rĩu nĩ kĩgongona rĩu nĩ gĩgũgĩcamba. ho makĩrĩ na Ningĩ point no no ningĩ nĩ rĩ. point. Atĩ point. No ningĩ ndirakĩũĩ Oragani kũngorwo aya. nyũmba. Ikinya ndeto ĩ. John te. Mwana wa Kagũre. I'm so excited. At least ni nimemeet wazazi wako. Finally. Eh, mimi niko na nadhani watasema eh, kijana hapana. She's a cool woman. Yeah, very cool. kaingĩ woman. akoragwo arĩ ũguo. That's just how Hata she baba is. yako ametulia tu. Iwe ndo nashindwa watu kileo. Be, be, be. Come on, babe. Sasa ni compliment. I'm just giving you a compliment. Sasa unajaribu kuniambia mimi sio wetu. Wewe wewe sio Mimi sio wewe wetu. sio wao. Wewe wewe unaweza kuwa ulikuwa adopted. Anyway, Rĩu rĩ ĩyo tũragwo kwa embassy. We, nĩ noguo ngoragwo. Ithuĩ tũnyuane mbeca. Ah, kũu ing'otore rĩ. Ing'otore nĩ kũrĩ. No reke tuge atĩrĩrĩ, nĩ ũinvestĩte wega. Hakũ invest rĩ, hau ndingĩgũithagũithia. Hau nĩ sawa. Hau nĩ ũinvestĩte. Yes, ndĩna investment ingĩ nyingĩ na kũu nja. O iria njĩkĩte. Nĩ gũkorwo atĩ nĩ ndĩrehokeka harĩ kaũndũ kanini nake Ngai Akandathima na maũndũ manene. Yeah. Tarĩu pastor nĩ arenda kũgũra ngari ya mission na ngari yake na mbathi, koguo rĩ no tũkũmũrehera gakandi. Hatirĩ mbara. Actually, no wĩkĩte kĩrĩa nĩ ũgeretie gwĩka investigation wone ra cost how much? Nĩndarorete mbathi. Rĩu ndarigwo mbathi na ngari ĩno nini ngũgũra ĩrĩkũ, nĩ ĩrĩkũ ĩgũka mbere kana ciũka hamwe ciothe. Ngari ĩrĩa ndorete gakari keho karenda 2.5. 2.5? 2.5. No kĩrĩa mbathi noyo ĩna goro, ĩroka 11, nĩ 11 million point Ĩ, hena 8. 11, ĩ, hena 11 million. Ya andũ 70. Nĩ andũ 72. Ĩ, mbathi ya mission ĩthiaga kũhunjia, tũga nĩ Mĩrũ, tũgathiĩ na acirika othe, tũgathiĩ o rĩmwe. Okay, what I will do, harĩ mbathi ĩyo rĩ, I can contribute half. Half. And nigetha nake nayo kanitha rĩ, at Yongerere. least nayo yongerere the other half. No nĩ wega, at least ona ti atĩ ndingĩgũra ĩrĩ yothe, it is possible for me, no nĩ hendaga atĩrĩrĩ, reke o mũndũ o mũndũ agafeel that kĩ you are part of it. You are part of that kĩrathimo. You are part of that blessing. Wanyita? A Niĩ nĩ blessing. contribute half ya mbeca icio, na icio ingĩ ciĩke atĩa, cicario nĩ kanitha. Ah, good. Koguo 6 million Yes. ciho. Yes, at any time mbeca icio cikwendekana. Tũnũ kaira tũrenda nyina witũ. Nĩguo Ngai. You know my contact, no kũhũrĩrwo kũhũrĩra gwĩkire mbeca akaunti-inĩ ya Ũyũ kanitha. nĩwe kaira tũrenda. Amen. Mũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Ĩ. I'm so happy, excited, nimekula, nimeshiba. I feel good. At least tuko the second last step Second before. step. Can we like Yeah, no, eh, hapana. Kwa nini? Not yet. Ithe tutiraugĩte mathabu maitũ ũrĩa mahana. Lakini si unajua sisi si wewe Tulikuwa wewe ni wangu. Tulikuwa Like, tumeongea hii story fine na sikatai, but we had this discussion and you said you are okay with it, so ndũgendo tukinyĩte haha rĩ, ndokinyĩte Thĩka ũgĩthiĩ Nairobi, rĩu thabarĩ nĩ ũkorwo ũkĩmĩtigĩra Thĩka kamũira ũkinyĩte Nairobi. Tukikiumbuka. We can fly. Kwanza nikuzungushe huko, wewe stories zenye unanipatia zinibambi, twende nikakuzungushe kote. Wairimũ mathire kũ? Ĩ, rĩu rĩ, no anyway, Ngai amũrathime na athiĩ akĩthiĩ ona mbere na kũmwaramĩria. Amen, amen. Sawa. Nduke. I'm following you. Kuja. Sio hata ni kuadmire. Mukuja tena hivi. Kuruka. Babes, niki urethikira? I think we've been through this over and over and over again, babe. Na tukiuga utige gwithikira, utige kwihe stress. Na ngikwira I'll always be there for you. That is my promise to you. Na hisi kitu ya cause you stress, babe. Come on. Tukoretwo twi hamwe through this journey. 5 years is not a small thing, no. And I'll always love you. I'll always take care of you, babe. No, all the doctors have confirmed that I'm normal. Now the last doctor niwe will confirm me and you are 100% normal. Na no to maybe it's a delayed blessing, no? And I know blessings delay sometimes, by the way. So don't give up on us. So don't lose hope. I love you so much. Mimi nakupenda sana sana sana. Sawa, babe. Niona the biggest fear nĩ gũkũ-lose. Why lose me? Oh, oh. Like, hebu jiangalia, pretty girl like you. Why would you lose me? Hmm? Wewe unajua mimi naonanga eh, mimi you're my dream come true manzi. Wewe yani you're the best blessing that I've ever had. Leave alone is leave alone hii nyumba, leave alone pesa, leave alone my job. You are the biggest blessing that I've ever had in my life, and there's no way I'm going to lose my blessing. Siwezi lose my blessing. Rĩu rĩ Wairimu nĩ wakũhũrĩte rĩngĩ rĩu rĩ akĩnjĩra rĩu rĩ thiĩ na mbere na kũhoera ĩ Ngai anjiguĩre tha tondũ rĩu rĩ nĩwenye mũndũ atarĩ mwana mũciĩ fulani rĩ ndũrĩ ũratuĩka entitled ndũrĩ ũratuĩka waku mũndũ amenya nĩ waku ũndũ agĩa mwana korwo gũtirĩ ũndũ wekĩkirwo rĩ ndeto icio no horere ona nĩ njiguaga ndĩona kaũndũ ndigĩtie karigũ kaĩ hihi ũndũ ũrĩa wakĩrĩ na kathĩna kana kaigua agĩthire atĩa. Ũndũ-inĩ ũcio rĩ nĩwona mwanake no ũkorwo nĩwe na thĩna tondũ arĩ nĩwona mũirĩtu witũ nĩ agĩte nda koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ nda yake no ĩgĩe no agĩe mwana rĩngĩ mwanake nĩwe wĩna thĩna. Ndĩiguĩra mwana ona ndirakoma onani tondũ rĩu nĩ mwana ũcio rĩmwe ũkaigua nĩ ambũrĩra thimũ akĩrĩraga akĩrĩraga ĩra ndadi ahoere ta rĩu naririkana rĩa rĩngĩ karagũtũmĩire kĩgongona. Na ningĩ rĩ gũthiaga atĩrĩrĩ Ngai akĩharĩria wĩira rĩ ageraga njĩra nyingĩ ma mũndũ mwana no njĩra ya wĩira nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmũhoera nĩ tũkũmũiga mahoya-inĩ mũno na ũkĩrĩthirie mahoya-inĩ macio tũkĩhoyaga mahoya maingĩ biũ nĩgetha akĩheo mwana ngoro yake ĩkĩiganĩre. Babe, all the doctors have confirmed that I'm normal. Now the last doctor no will confirm me and you are 100% normal. Then we have to maybe it's a delayed blessing, no? And I know blessings delay sometimes, by the way. These are the results. Ndĩnacio haha na health wise ndwĩ mũrwaru handũ gũtirĩ handũ haoneka wĩ mũrwaru no hena gathĩna ka uterus na condition ĩyo wĩnayo rĩ ĩkoragwo na chances ta kadhaa igĩrĩ ithatũ ũguo iria normal but it's very rare. One, kũrĩ ciana ciciaragwo citarĩ na uterus citikoragwo ciĩ nyingĩ. Wa kerĩ no ũkorwo rĩngĩ nĩ warwarĩte mũndũ nĩ arwaraga fibroids kana mũndũ akarwara cervical cancer akarutwo na akarutanĩrio na uterus. Wa gatatũ mũndũ no akorwo in one way or another rĩ nĩ agĩte nĩ ohete nda agĩcoka agĩterminate na ũrĩa rĩngĩ wamũterminate rĩ nĩ mũndũ ũtarĩ professional koguo akĩruta rĩ nĩ ũndũ wa carelessness rĩ akĩrutanĩria na kĩ na uterus. Koguo rĩ na njĩra nguhĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ tũtinona uterus yaku result-inĩ na scan-inĩ na kila kĩndũ koguo ndũrĩ na uterus no ndũkamake. Result icio ciaku rĩ tũciĩkĩte maita matatũ twacicokera maita matatũ because that is a rare condition. No no nginya tũkorwo tũrĩ certain nĩkĩo tũgĩkũrehera result tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa tũroiga but don't worry maũndũ nĩ maingĩ. Horera you are still young na chances nĩ nyingĩ no ũgĩe mwana na njĩra ingĩ kũrĩ surrogacy na bado no adopt mwana koguo ndũkamake mũtũrĩre no ũgũthiĩ na mbere. Okay? Dorcas, my sister. Nyita nyita results. Tukurehere gate. Mũndũ gwĩtwo Irimũ nĩ wohete nda. Na atĩrĩrĩ, ai, karĩ ndagĩtarĩ ũrĩkũ ũcio mwathiĩte kũrĩ we? Tondũ rĩrĩ, niĩ atakĩrĩ na ihu, ndarĩ na nda. Ĩ ndũkũnjĩrĩte gwatuĩkaga nĩ mũritũ? Ti mũritũ? Aca we. Ĩ, ithimi ciakwa ciothe ciagĩka atĩ. Haha hatirĩ ũtheri. Gaka kairĩtu kahana ta kehũgĩ mũno. No nĩ njũhĩga. Kana nĩ thĩna arĩ naguo? No ũrĩa kahana rĩ, karoneka ta ke kogĩ mũno. Ũguo nĩ nda kohete gakĩruta gakĩruta na kũu mabebe-inĩ. Akoka atuĩka advantage ya Jeff nĩ ũndũ wa mbia ciake. Haha hatirĩ ũtheri. Tondũ nĩ niĩ family doctor wa Jeff, wa family ya Jeff rĩ, I need to talk to him. Let me just text him. Ndĩmwĩre tuonane tondũ ndeto ici nĩ cikwenda kwarĩrĩrio. You lied to me. Na wale ndio Ulinibeba ufala sana. Yani I wasted my prime years nawe. Wairimu, I've done so much for you. I've built you. Yani from scratch. Imagine Wairimu nyumaga nyumba 6 in the morning. Ngacoka thaa igĩrĩ cia hwaĩ-inĩ nĩgetha tũgĩe na mũtũrĩre mwega niĩ nawe na ciana citũ. Then I'm met by disappointment. Your wife does not have a womb. Surely. Yani imagine Wairimu, I've wasted a whole 5 years Wairimu, a whole 5 years. Arata makwa mothe. Tarora Simon, Simon, Simon nĩ ũmũĩ. Simon ena ciana igĩrĩ. What about me? I have none. I have nothing. Wairimu, I have built you. Umaja. Uma! Walk out and never come to my life again. I never go. Ishia, toka mwende Wairimu, uodhie. Leti yetu nilikununulia. Uma! Go! Ndagicoka nĩ mwakena somba ibo ndũthiĩ thiĩ ũguo ĩtiguo mwendaga katiguo mwendaga kai mwake no thaa ici no njũrie kai what is it mũkĩrĩte ihu mũtiamenyaga ũũ ndakĩingatwo rĩu nĩ mwakena ndakĩingatwo kĩhiko-inĩ ndirarega ma nĩ ndahĩtire ngiũka haha na ihu fine fine no kaba mũndũ arĩ kũrĩ ndagĩtarĩ akũnduta ihu acoke andute nginya nyũngũ mekĩte ndage iko na gũtirĩ kĩndũ nakĩo ndĩ nakĩo rĩu nĩ ndaingatwo ta nyamũ ndagĩcoka nĩ mwagĩkena ũhorere kĩ horere kĩ ndagũrĩre nĩ ngũgĩa mwana nĩ ngũgĩa mwana nĩ ngũcoka kĩhiko-inĩ kĩrĩa nyuma nĩ ngũgĩa bata gũkũnja kanitha kanyu nĩ gagĩtonga tondũ nĩ ndagire mwana nĩ mwakenire mũno rĩu rĩtwa rĩa kanitha rĩanyu nĩ rĩagĩrire no rĩu nĩ ndaga mwana mũtigũtuĩka cũcũ mũtigũtuĩka guka nĩtiguo mwendaga kamwenda atĩa kaĩ rĩu mwakira rĩrĩa gũkũ mwanyingatĩte nginya ndahanaga ta gĩko gũkũ mũkĩnjarĩria ũndũ ũndũ ndagĩa ihu na namenya mbia ivo tima nĩ makatima nĩ makatima atĩ nĩ nyuma ndithithia ihu Ngĩũkire mũkĩnjĩra it was a false positive. Na ngĩkena mũno. What? Thayũ ũrĩkũ? Thayũ ũrĩkũ? Uma ngĩingatwo ta nyamũ mũciĩ gwakwa. Ngĩingatwo ta nyamũ. Ngĩrumagwo. Ngĩragwo nĩ itarĩ na bata. Atĩ rĩu rĩu gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ona kĩmwe ndĩnakĩo. Eh? Atĩ rĩu niĩ ngĩthiĩ ũguo rĩ, gũtirĩ ngũrani yakwa na nyamũ. Atĩ kaba nyamũ no ĩciare. Mareverendi, mapasta, gũtirĩ ta inyuĩ. Inyuĩ nĩ inyuĩ mwandĩkaga Bible gwatĩ harĩa mbere kũhunjia. Tona na bara mũkahĩtũka mũkagera bara ĩyo ĩngĩ. Ndikaigue. Ndikaigue. Ndiarĩ mwana waku ndĩ thibitarĩ, ndiarĩ mwana waku ndĩ na ihu. Thaa ici itangĩnyita ihu ndikaigua ũkĩnjĩta mwana waku. Ciarĩ mapasta matarĩ na kũrĩa marĩ. Kaba ingĩamwĩtĩkirie mwendwa wakwa. Rĩu ndikane nĩngakuona rĩngĩ. I don't think I ever see you again. Niĩ na John nĩ tũracoka o ũguo kũrĩ o ũguo mwatwendirie o ũguo mwatuire kindly please. Yes, mzai. Gĩtĩo kĩrĩ oho no ti kuga ndirĩ mũrakaru. Ũrĩa mwatuire kũnyendia personally handũ ha kũhe John na niĩ kanya ga at least kwaranĩria na kũiguana mũgĩtwo ũguo mwatuire. Rĩu nĩ ithuĩ tũka haha tũtuĩte itua ritũ. Toka haha ndagĩka ya mũico simply kũmuona ona Elda nĩ agĩka wega tondũ tũkuonaga thabarĩ ya gũthiĩ kwa Elda ĩrĩ ndaihu no rĩu nĩ eka wega nĩ gũkorwo arĩ ithuĩ tũka kuga nĩtwathiĩ mũtikanatwethe o kĩrĩa guothe tũrĩthiĩ na John kĩrĩa gĩothe tũrĩona mawega kana maũru kaingĩ mũtigatwethe. Na tũrĩ aconoku mũno ta ciana cianyu mũrĩ atongoria a kanitha nginya we mzae inyuothe mũrĩ atongoria a kanitha mũkiuga atĩ nĩ congregation mũratongoria mũkĩhunjagia ũhoro wa Ngai haha no ithuĩ nginya ithuĩ ciana cianyu decision itũ nginya atĩ kuga twĩyamũrĩre ũndũ ĩrakinya atĩ handũ inyuĩ no mũ decide ũrĩa tũbatiĩ gũikara maica maitũ kana nũ tũbatiĩ kwenda kana gũikara nake mzae ah, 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 mm, mm. Tũtikambie kwanza gũcokania harĩa twambanirie kwanja tondũ waririkana wega nginya ũka kũnjĩra ndeto cia wairimũ haha ũrĩa wandwarĩte mahenya. Now it's my time to talk and this will be my last time. Ũranyona niĩ ta your son na reverend na pastor. I'm so disappointed in you. So very disappointed. I thought you are our parents. I thought no mũhote nginya ona gũtwara matata ciana cianyu against all the opinions of other people. Johnny. Ah, ah, daddy, no. Elder please. No. Tutinoka kwaranĩria. Handũ tinoka gũcokanĩria na inyuĩ twoka kũmwĩra ithuĩ nĩ gũthiĩ tũthiĩte na mũtigatuona rĩngĩ ĩrĩa kũrĩa tũgathiĩ tũgathiĩ gwambia family kana nĩ yakwa adapt kana ũrĩa tũgwĩka, it's none of your business, period. Na babe, mimi sioni kama kuna kitu kingine imebakisha hapa. Kĩgĩe na mahinda mega. No njuge mũrathimwo nĩ Ngai no mũrona marĩa. Mũrathimwo ũrĩa mũrathimanaga. May you live the life that you deserve. I do not wish you well and I don't wish you bad. I hope you get what is coming for you. Tukionane. Ũrĩa mugaga Ngai njega. Maũndũ macio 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 twekire haha na nĩ kaba kwaria ũhoro wa ma. Kaba ingĩakũiguĩte nĩ wanjĩrĩte decision ti njega. Ũma nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ macio tũgĩte ti mega ona hanini ona hanini, na rĩu rĩu nĩ tũrabatara nginya gwĩka atĩa, tondũ rĩu ĩĩ tondũ ndĩrona rĩu tondũ nĩ rĩhana ta mũndũ ũhingũkĩte rĩrĩ maitho atĩ ngoma nĩ agũkũreka ũthiĩ handũ acoke akũrute nguo na nĩguo atwĩkĩte. Rĩu haha rĩngĩ tondũ tũkĩgarũte nguo nĩ ngoma rĩ, rĩu tũherere mwathani hatirĩ njĩra ĩngĩ. Atũherere mehia marĩa twĩkire.